Arĩ njĩra ya gũthiĩ na mbere na kũhĩtana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ, kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC nĩ tabanirie mũngũrũrio kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, kũrĩa mahofanĩirie maabitha erĩ anene a rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ marĩ na kĩhũba kĩa mbeca cia mahaki iria kũrerĩkana maramũkĩrĩte kuma kũrĩ agendi arĩa maraingĩra gũkũ bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra kĩharo-inĩ gĩkĩ. Kũrerĩkana maabitha aya arĩa marutaga wĩra wa gũthũrima agendi kĩharo-inĩ kĩa JKIA kana nĩ mathecetwo njanjo ya yellow fever makoretwo magĩtia mahaki kuma kũrĩ agendi arĩa maraingĩra gũkũ bũrũri-inĩ na arĩa matarĩ na certificate ya njanjo ya yellow fever, na thutha ũcio kũmetĩkĩria maingĩre gũkũ bũrũri-inĩ ona thengia wao kwaga gũkorwo mathecetwo njanjo ĩno. Kũringana na mwaria wa kamĩtĩ ĩno Eric Gobi, maabitha aya arĩa nĩ Esther Mwĩhaki Mwangi na Dedan Kamau Ndung'u makoretwo magĩtia o mũgendi ciringi 1,500 nĩguo aheo certificate ya ngungo, ũndũ ũrĩa augĩte bũrũri nĩ ũrorwo nĩ mabirioni ma mbeca kũhĩtũkĩra ciĩko ta ici, kuona o mũndũ abatiĩ kũrĩha ciringi 2,500 cia njanjo ya yellow fever na gũcoka kwamũkĩra certificate ya njanjo ĩno kuma kũrĩ thirikari. Maabitha aya mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya EACC kũrĩ ũthuthuria makĩria wĩgiĩ gĩko gĩkĩ ũratabanio. Kũringana na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa kĩmabũrũri WHO, njanjo ya yellow fever ĩbatiĩ gũthecwo mũgendi o wothe ũraingĩra mabũrũri-inĩ marĩa marĩ ũgwati-inĩ wa gũtherema kwa mũrimũ wa malaria kũhĩtũkĩra kũrũmwo nĩ rwagĩ. Ningĩ njanjo ĩno ĩbatiĩ gũthecwo agendi arĩa maraingĩra gũkũ bũrũri-inĩ kuma ciana cia kwambĩrĩria mĩeri 9 gũthiĩ na igũrũ. Njanjo ya yellow fever nĩ ĩteithagĩrĩria kũgirĩrĩria gũtuthũka kwa mũrimũ wa malaria ũrĩa ũcũngagĩrĩria ikuũ.